Githomo kia mbere guthoma kuma ibuku ria Atomo kenda kamuhari kemwe nginya ka 20. Hindi iyo Saũlũ agĩkorwo arĩ na ũru mũingĩ na akoigaga atĩ arutwo othe a Mwathani moragwo. Agĩgĩthiĩ kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene akĩũria aheo marũa ma gũthiĩ namo thunagogi-inĩ iria ciarĩ Damaski, nĩgetha arĩa othe angĩona a njĩra ya Mwathani amanyite, amohe, amatware Jerusalemu. Na rĩrĩ, akuhĩrĩria Damaski, ũtheri ũkiuma igũrũ o rĩmwe ũkĩmwarĩra kuma mĩena yothe. Nake akĩgwa thĩ, akĩigua mũgambo ũkĩmwĩra atĩrĩ, Saũlũ, Saũlũ, ũnyariraga nĩkĩ? Nake Saũlũ akĩmũũria atĩrĩ, we nĩwe ũ, Mwathani? Naguo mũgambo ũcio ũgĩcokia atĩrĩ, nĩ niĩ Jesũ ũrĩa ũnyariraga. Atĩrĩrĩ, ũkĩra ũtonye itũũra, na nĩ ũkwĩrwo ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Nao andũ arĩa marĩ nake makĩrũgama makirĩte ki, tondũ nĩ maiguire mũgambo no mationire ũrĩa waragia. Nake Saũlũ agĩũkĩra akĩrũgama, na ahingũra maitho ndahotire kuona kĩndũ. Agĩkĩnyitwo guoko nĩ arĩa marĩ nake, makĩmũtonyia Damaski. Nake agĩikara mĩthenya 3 atekuona na atekũrĩa kana akanyua. Na rĩrĩ, kũu Damaski nĩ kwarĩ mũrutwo wetagwo Anania. Mwathani akĩmwarĩria na njĩra ya kĩoneki akĩmwĩra atĩrĩ, Anania. Nake akiuga atĩrĩ, ĩ niĩ ũyũ haha, Mwathani. Nake Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra ũthiĩ njĩra-inĩ ĩrĩa ĩtagwo Nũngarũ, ũtonye nyũmba ya Judasi, ũrie mũndũ wa kuuma Tariso wĩtagwo Saũlũ. Nĩ kũhoya arahoya, na nĩonete thĩinĩ wa kĩoneki mũndũ ũgwĩtwo Anania agĩtonya nyũmba, akamũigĩrĩra moko nĩgetha ahote gũcoka kuona. No Anania agĩcokia atĩrĩ, Mwathani, nĩ njiguĩte ũhoro wa mũndũ ũcio kuuma kũrĩ andũ aingĩ, na maũndũ mothe moru marĩa ekĩte andũ aku thĩinĩ wa Jerusalemu. Rĩu ahetwo ũhoti nĩ athĩnjĩri Ngai arĩa anene, oke gũkũ anyite arĩa othe magũthathaiyagia. No Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ, we thiĩ, amu mũndũ ũcio nĩwe thurĩte andungate, atũme rĩĩtwa rĩakwa rĩmenyeke kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ, na athamaki, na andũ a Isiraeli. Nĩngũmuonia atĩ no mũhaka athĩnio nĩ ũndũ wakwa. Nake Anania agĩgĩthiĩ, agĩtonya nyũmba akĩigĩrĩra Saũlũ moko akĩmwĩra atĩrĩ, Saũlũ mũrũ wa Awa, Mwathani Jesũ ũrĩa ũrakumĩrĩire ũrĩ njĩra ũgĩũka nĩwe andũma nĩgetha ũcoke kuona na ũiyũrwo nĩ Roho Mũtheru. Na rĩrĩ, ihinda o rĩu tũnyamũ tũhana ngaracũ tũkiuma maitho make tũkĩgwa thĩ, nake akĩhota kuona rĩngĩ. Nake agĩgĩũkĩra akĩbatithio, na akĩrĩa irio akĩgĩa na hinya. Nake Saũlũ agĩikarania na andũ arĩa metĩkĩtie kũu Damaski matukũ gakundi. Hĩndĩ ĩyo agĩthiĩ thunagogi-inĩ akĩhunjagia ũhoro wa Jesũ, akiugaga atĩ Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 117, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Thiĩi thĩ yothe mũkahunjĩrie andũ ũhoro ũrĩa mwega. Thiĩi thĩ yothe mũkahunjĩrie andũ ũhoro ũrĩa mwega. Gocai Mwathani inyuĩ ndũrĩrĩ ciothe, mũtũũgĩriei inyuĩ andũ othe. Icokia, thiĩi thĩ yothe mũkahunjĩrie andũ ũhoro ũrĩa mwega. Nĩgũkorwo wendo wake nĩ mũingĩ harĩ ithuĩ, na wĩhokeku wake nĩ wa gũtũũra nginya tene na tene. Icokia, thiĩi thĩ yothe mũkahunjĩrie andũ ũhoro ũrĩa mwega. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Mũndũ o wothe ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa, ũcio nĩ aikaraga thĩinĩ wakwa, ona niĩ ngaikara thĩinĩ wake. Ũguo nĩguo Mwathani ekuuga. Aleluya, aleluya.
Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 6:52 nginya 59. Mahinda-inĩ macio Ayahudi makĩambia gũkararania makiugaga atĩrĩ, mũndũ ũyũ angĩhota atĩa gũtũhe mwĩrĩ wake tũrĩe? Nake Yesu akĩmacokeria atĩrĩ, ndĩramwĩra nama atĩ mũtangĩrĩa mwĩrĩ wa mũrũ wa mũndũ na mũnyue thakame yake, mũtingĩgĩa na muoyo thĩinĩ wanyu. Ũrĩa wothe ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa ena muoyo wa tene na tene, na niĩ nĩngamũriũkia mũthenya wa mũthia. Nĩamu mwĩrĩ wakwa nĩ irio kũna, nayo thakame yakwa nĩ kĩnyuo kũna. Mũndũ o wothe ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa, ũcio nĩaikaraga thĩinĩ wakwa, ona niĩ ngaikara thĩinĩ wake. O ta ũrĩa niĩ ndatũmirwo nĩ Awa ũrĩa mũtũũra muoyo, na ndũũraga muoyo nĩ ũndũ wake, ũguo noguo mũndũ o wothe ũndĩaga egũtũũra muoyo nĩ ũndũ wakwa. Ũyũ nĩguo mũgate ũrĩa umĩte igũrũ ũgoka thĩ, ndũhana mũgate ũrĩa maithe manyu ma tene marĩire na thutha magĩkua. Ũrĩa wothe ũrĩaga mũgate ũyũ egũtũũra tene na tene. Yesu oigire maũndũ macio rĩrĩa arutanaga thunagogi-inĩ kũu Kapenaum. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Nĩtũcemanagia na maũndũ maingĩ moru mũtũũrĩre-inĩ, na maita maingĩ tũgatetia Ngai kana tũkamũtirika. No tũngĩoya maũndũ mothe na njĩra ya wĩtĩkia na kwĩhoka Mwathani, no tũguũkĩrwo atĩ ũndũ o wothe tũragerera nĩ wa gũtũteithĩrĩria kũnyitanĩra na Ngai, akĩhingia mũbango wake thĩinĩ witũ. Ngai nĩagarũrire Saũlũ mũnyariri wa kanitha, akĩmũtua ndungata yake ya kũhunjĩria ndũrĩrĩ ũhoro ũrĩa mwega. Ngai nĩagarũrire mĩnyamaro ya mũtharaba, akĩmĩtua njĩra ya ũhonokio witũ, na nĩ ũndũ wa gũtwenda agĩtũhe mũgate wa ũtũũro, mwĩrĩ na thakame ya Yesu Kristo, iria Yesu atwĩra atĩ nĩ irio kũna na kĩnyuo kũna. Na nĩgetha rĩrĩa twarĩa mwĩrĩ wake na twanyua thakame yake, tũkaririkana igongona rĩake mũtharaba-inĩ, tũgaikara thĩinĩ wake nake thĩinĩ witũ, na tũkagĩa na muoyo wake thĩinĩ witũ. Nĩtũkĩhoei Ngai atũteithie nĩguo tũhote kũmũkuhĩrĩria, na tũhoe ekĩre kĩĩrĩgĩrĩro gitũ hinya. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku.
Subscribe thini wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo kana rurumo kĩciĩko.